wake aurione rutani tariki 19 mwezi wa 10 kuitwa kana mwaka wa 2021 na gushoka guthukangia ciĩga ciake cia thiri nĩrĩkĩtie gũtwara gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Kakamega ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciira gũkorwo kĩrũgamio kũringana na nyina wa mwana ũyũ na kũrĩa kana kuona uritokuna ati mwana wake mwirire uroingi na ndimo na wakana kutoka kwa kushobato ukirigoro kulingana na mushirithania wa igoti rĩrĩa atarĩirie ati cira yoga koro gũthikĩrĩria tarĩki 22 kana tarĩki 22 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ wa 2023 nĩguo na mbere na gũtuithania ruo rwa mwana makĩria rũkoragwo rũkĩiguo na mũciari. Just to look at both sides. These are teachers who have been this case has been handled for now over 2 years. One. Yes. You are referring now to DMFI 2. Yes. Which is? DMFI 2 is according to that. Councils have indicated that they can indulge us on that ground. They can have the witness stood down and we take another date. Tabidila barani tena kia mwa kile kwa for the LSK